Ũhoro wa age limit ya mĩaka 58 rĩ, ũhoro ũcio ndũnatonya, especially rĩu tani niĩ ndĩkĩrĩ wa mĩaka igana, ndiagĩkĩririe 58 tene. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩratua kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũkaga kũrĩ andũ anini na kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ gũkorwo na mũbango mũiganu, na nĩ ngũcokera tondũ mũrimũ ũrĩ kuo, gũkorwo na mũbango mũiganu wa social distance, wa mask, gũkorwo andũ nĩ mara sanitize, nĩ marethamba moko wega, na kuma hau rĩ, kũrĩ andũ me tayarĩ gũkorwo atĩ kwĩna kamĩtĩ ĩrarũmbũiya wega ũrĩa andũ megũikara matarĩ arwaru. No tũtikerwo mĩaka ta rĩu rĩ mugĩte kwĩrĩtwo atĩ mwana wa mĩaka 12 ndagoke kanitha rĩ, na yuthi aya nĩo tũrahĩta rĩ, matige kũnyua bangi rĩ, na matige kũnyua drugs. Mwana ũyũ atigwo nyũmba nĩ manyina rĩ, egũtigwo harĩa intaneti-inĩ nĩ pornography. Mwana ũcio atigwo hau nĩ hĩndĩ ekuonana mekwarangia na andũ angĩ ũhoro wa ma drugs, na ciana ici nĩcio tũrahĩta atinoka. Tondũ thirikari ndĩngĩhota kũrehe thigari makanitha-inĩ nĩgetha matũrore, nĩ jukumu itũ nĩgetha tũgitĩre andũ aitũ tondũ twĩna bata nao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga hanini nĩ ũndũ wa na nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro ona wa gwĩkĩra mask. Please mũririkane ũhoro wa gwĩkĩra mask tondũ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno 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 makĩria. Ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa ndakwĩra, tũririkanie acirika aitũ, tũmaririkanie ũhoro wa gwĩthamba moko, gũ sanitize, nĩ njũĩ nĩ mũranyita ũguo, ithuothe nĩ tũramenya, na gwĩkĩra mask, na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, ũhoro wa gũ keep distance, na Mwathani nĩ egũtũrathima mũno makĩria.